Riu ri no igwa rugano ati uri arwathi. Ona ithe ndareti handu aria amuhurira. Ona ithe ndamuhurire. Mwana kazi araigite ona neciririo horo cio muno. Akiwiciria muno muno nginya ona ati ane athire. Na kuu gicagi kurora kairitu kau wega. Kau kanini. Kau kanini. No no ngia ikone hairo namba riu ni nyina. Na ithe agithie kwa muiritu agikui. Atoe muiritu atari kuo. Da jokia tarakimenya. Uyu akibanga thabari agithio kurenja kihai. Kuona kairitu kau. No araiga Ngai no amuteithirie to Ngai no wamwariirie. Yes. Akimanda kaikania mucio ucio. Ngai amwire ndakagurane kou. Yes, that is the solution. And he decided not. Ona no guikia mwirire. No guikia mwirire. Acio ti andu wega. Mucio ti mwana kamwe. Ti andu wega. Angikorwo njuke na muiritu wanyu njuke na nini ndauga ni nguka twoka gucera ro guko hiko toroka gucera ta tatu ona gutire kindu turauga. Toka ku agwa ni murata wakwa. Kaba ndi mahikio no kono merie nena. Ugicoka uthia atia wathia atia. You are very weak man. Safi basi, asante sana. Mitambo ine akamemeka kamwe nigetwo Mansaimo. Nina nigetwo Kateto Kihomoka. Ndonete mundu ungi ukwa kinegenda by the way. And he was saying that maico na moringi na ringi ona mo ni makoragwo me maico tangihota gugitariria. Akauga negire ndugu na one lady au kunyairobi. Akamenya magicukumana na rigi na rigi ni ukira gwa kimuria kwanyu ni kumaitu. Kana baby uri ukimwitaga. Agikwira riu gwitu ri ni kuria gwitagwo Nyaibaca kana ni kuria gwitagwo Keno ni Murang'a kana kuria kungi. Akimwira tondu riu ni tukiendanire ni twahura ringi mwaka ri tutithie tugacere kwanyu. Na nduwe ni wega mbere ya no kimenye muci na to mutikehikanitie ri wambe ukimenye ki kwao na wone andu wao. Na no wega na njuga ni wega nigetha muthie nake nigetha ni hota gukorwo uko kuhenagia ndari mwana. Ucoka ukinya muci uigwe kana kareta nyina mami kamutaga ritwa riake no ningi wakira wona ri ni urona hau tiguo. Ona tu twanyina twitaga cucu ni twathirire twitaga tu ni twathirire muthuri ndo twagwita ati aciarire agitigira nyina tu ni twathirire. We no taru no wende ati mwana aku ati agia mwana ati mwana cia gwitage baba ndine hari turia gaciaragwo mundu mwana ari thukuru mundu twagathie thukuru gatinge gwita baba ona riu kai gwita guka. Kuria twitanaga uguo ri bararikire ringi kwina singo ringi hokoraga ranyita riu ni mundu wega agathie karora tondu ona mundu ni akwiraga ringi na kana ni kamwe ego agakiyumiria agakiuga ena kana kamwe oicoka gathie kuria gakorana ni tuigana ni twiri kana tutatu tondu mutikioine wega umwe muracemanie tauni na hatire gaice no ri ungi riu ona thina ukagira riu hau toiko tuteithio mwende ukora wi no wihote gwikondicuru wega mwe kahana mani saimo kaugage ni gathuke mundu akaugage ni gathaia. No ni arakora ati tu ni twa a past relationship ya kundu ahikite kana mundu enda kuhikira nika henda ugathie mbere ota muhikite na muthambite guikarania ugathie ukona nginya kwao uri ona ni magibangire na magika atia magithie mathie riria mathire ri na agikora kwa ona ni kwega kwa muhiki ucio ri ni kwega ona ndari wika aca ona kuria kairitu kangi geku no anyita sister gake na magikiarangia ri nigetha umenye kundu kuu kwari kwega ri ona akiuma kuimire na namba ya ithe wa muiritu na ya nyina wao wa muiritu aimire nacio by the way agicoka na guku aimire nacio na agicomoka nacio magicenjania namba makiaria na muthe no mucenjanie namba haria nja mukiarangia uguka ni uikuria riu kijana we ni wa gutoka bande gani mukiarangia by the way ona muthe ucio ni wa gukwira ukaigua kwira teka ogwe na so uko Nairobi ni muikanitie na muiritu ucio wakwa wakimwira aca ukaigua muthuri ucio akwira muri utamba uhe namba
okungoteka aumire na namba icio ciarĩ kũu yahanyũkire hau no sawa rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wambagĩgaria nĩ atĩrĩrĩ ndũngĩabataire kũheana namba hau amae namba mwonanagia atĩa atĩrĩrĩ ũmũrona atĩa no thire kũmenya kwa mũirĩtu rĩ na ndũtuĩte na itua atĩ we wathiĩ tu ona ngoro-inĩ yaku no ũrakĩmwĩra nĩ ũkamũhikia no rĩu ngoro-inĩ thĩinĩ nĩ ũramenya we ndũratua itua well, let people be. What's wrong with you? Let people be. Namba urenda kuoya namba na neti muthuri ucio akigwithia namba ngimwera na ndĩrenda kũhikia mwana ĩrĩ kũmũra nĩ ngwĩrana ni ũrĩa akũhe nĩ ngwĩra Susan akũhe ngwĩra Susan akũhe wenda goka mĩoya na ihenya kamũregera namba eke ũrĩa arenda gwĩka. That was the first mistake. No, listen. There was no mistake. First grave mistake. Agwire na namba cia ya mami kwanza nginya mamu wao agwire kinya na mamu na ya mama wao agwire na cia no rugano hana rorete ara gutire kundu rugano rorete ya kwandika sojo zara gutire kundu rugano rorete rĩu rĩ nĩ acoka ndagithe ndagĩcoka na gũkũ nwanyita ona mũndũ ũrĩa ũkũmũhũrĩra rĩ ona ti ithe wa mũirĩtu aca nĩ nyina magĩkũmoria rĩu rĩ my son yes si mũrifika nĩ mũrakinyire tũrakinyire wega mam mũhana atĩa rĩu tũtirĩ na kahũru tũrakinyire wega na twacerangĩirwo hanini na nĩ wakĩnjĩrie mũtikaranagia na njoki tũtikaranagia no nĩ tũrarĩtie nake ira na ndinona ĩ mũru by the way ona ũrĩa ũraragia na ithuĩ by the way no twende nginya kũmenya kwanyu by the way na ndeke ngwe ũkinyĩire makinyo marĩa mo biũ by the way ũkinyĩire makinyo marĩa mo tondũ rĩu na githe mũtigũgĩcoka rĩu mũgĩũke na aciari nĩ tũrabanga ũguo nĩguo ndirakĩambaga tũkie twambe tũgĩcere mũciĩ nyambe ngĩmenye mũciĩ nĩgetha ona ngĩgatwe kũrehe aciari nĩ ngakĩmonia kũrĩa ngamonia nĩ na nĩ ũrakĩonire tũkĩrĩ andũ makĩiguĩte rĩu rĩ niĩ mũkĩgĩa na thayũ thengio mami na wakĩona njoki rĩ tondũ ndimũhũrĩire rĩ ũngĩtuĩka nĩ wamuona we mũngeithĩrie nĩ ngamũgeithia nĩ njĩ tũhota gũkona nake Saturday mam bas story-inĩ icia wapi apo thĩna wa kuoya namba uma ũrĩkũ thimũ icio was a problem kuoya thimũ rĩu thikĩrĩria agethome ya aciari no aciari nĩ kũmũhũrĩra o rĩngĩ atĩ akamũria atĩrĩrĩ na my son tareke ngũria atĩrĩrĩ njoki nĩ ũmũĩ wega rĩu nĩ nyina ningĩ ĩni ahũrĩra mwanake aramũria kana nĩwe mwarĩ akamwĩra nĩ ndĩmũĩ nĩanjĩrire nĩ arĩ kana kamwe nĩ akĩnjĩrĩte ũhoro wa kana kau twagĩkorire mũciĩ kau getagwo Mike gaka nĩ gake akĩnjĩra ũhoro wako na niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ hingo tũrambĩrĩria ũhoro ũyũ wa kũmenyana wega rĩ nĩguo niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩcirĩte nĩ ahithĩte koguo nani ngoro yakwa nĩ yamũiyũkirie oro ũguo hana koguo akwĩrĩte maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ niĩ ndigwĩciria hena ũndũ ahithĩte tondũ nĩ anjĩrĩte ona akagĩire arĩ form 3 na agĩcokera form 3 nĩgetha ahote gũthoma wega mũndũ ndagĩaga mwana oro ũguo nĩ waganu tu mwe thukuru na kũrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ndiraiga nĩ mũru ona ndiraiga mũndũ ũyũ nĩ mwana wakwa nĩ ndiraiga nĩ mũru mam no niĩ tondũ niĩ ndonire wĩ mwega rĩ ngũragia atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ndĩrenda kũũria ũria mam njũrie atĩrĩrĩ handũ ha njoki rĩ kairĩtu gaka gakwa getagwo Cirũ rĩ gaka kanini rĩ na gatirĩ mwana rĩ na gatirĩ mũcangacanga tacio wa njoki I told you it was a grave mistake gũcenjania namba nacio. No, it was. It's saving us all. Ũcio nĩ athũkia kĩhiko gĩake foundation pagaca athakĩiganĩtie tigwo foundation ĩrĩa kũrĩaga rĩ primary foundation ĩrĩa kũrĩaga rĩu akĩrĩ rĩu ĩrathingithio ũngĩona ũgĩcĩbu ng'ombe ngũrũ ndĩrĩ atihatũ ũngĩona ũgĩcĩbwo nĩ nyina wa mũirĩtu yapũkĩrwo holes ĩrĩa mũĩ wega kau wega no ũtarĩ past yake yes tũratĩrwo ũtarĩ past yake. It is still affect us. Yes. You see your past, I have my past. And it can also affect you. Your past.
means a lot to us. Yes. Riu ri no igwa ri urugano ati uria rwathi. Ona ithe ndareti handu aria amuhurira. Ona ithe ndamuhurire. Mwanake ucio araigite ona neciririe uhoro ucio muno. Akiwiciria muno muno nginya ona ati anite athire. Na kuu gicagi kurora kairitu kau wega. Kau kanini. Kau kanini. No ngia ikone hairo namba riu ni nyina. Na ithe agithie kwa muiritu agikui. Atoe muiritu atari kuo. Da jokia tarakimenya. Uyu akibanga thabari agithio kurenja kihai. Kuona kairitu kau. No araiga Ngai no amuteithirie to Ngai no wamwariirie. Yes. Akimanda kaikania mucio ucio. Ngai amwire ndakagurane kou. Yes, that is the solution. And he decided not. Ona no guikia mwirire. Acio ti andu wega. Mucio ti mwana kamwe. Ti andu wega. Angikorwo njuke na muiritu wanyu njuke na nini ndauga ni nguka twoka gucera oro uguo kogo hiko toroka gucera ta arata tu ona gutire kindu turauga. Toka ku agwa ni murata wakwa. Kaba ndi mahikio no kono merie nena. Ugicoka uthii atia wathii atia. You are very weak man. Ate mwana kiara hona muiritu wanyu mwahanyukira kumwitia namba cia thimu. Kwani wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni mzazi wa wapi? Nigetha mumusave. Alali jara cia ithi muraririria. Reke nguria atiriri we no ende njinde ndu agurane kou. Akoria no ngenda ati agurane kana ateithio ni nyina wa muiritu ucio. Na nduragirio e namba. Gwiteithia ati atari namba. Ithino gwetha mwino igite akaiga namba ni muhimu. Kaya ciende ahitetie. No, that is one grave mistake. Kuoya namba ya mwanake uria moka gucera na mwariguo gwaku. Ona ni mundu ndekundehera. Oithira wakwa hau oke hau akwira ni murata wakwa tukorwo nake na kunene fika tutithanagira na Nairobi ukamwira tamba uhe namba ndota guthi tutariti. Ndangiuma ku atanegerete o namba. Ndangiuma atanete. Mwana wakwa ngiura ingimuruta ku. Ndangiuma ku. Erehe gwakwa. Aramitiga hau. Aramitiga hau. Nakamuhuragira. My son. Ngakamwita my son. Kalau ni ona uri karira rirahikania thaici. Ugwika atia? Ugwika atia? Na ni waigua ri kwaja mutumia ucio nake uri ari mbere. Ehereirie njoki muthako gwiciria njoki atwitwo gwa ithe. Yes, gwiciria. Tondu ni hari kaundu kau. Nako kairitu gaka getagwo ciru gakorwo gatwitwo kwa mutumia. Indu e nyina. Na gakorwo gaka niko kendetwo ni ithe taki. Kana kendetwo ni nyina. Kendetwo ni nyina taki. Koguo nyina arenda geke atia? Kahike. Nake njoki ndakendetwo ni ithe. No kondetwo ni ithe ndui ni mwihangia. Guku nionete mundu. No uria gicagi na nyina ni arauga na riko no one handu anginyitirira. Amwitiira kau. Kuria ciariega. Ucio neguo kunegerwo ucio kunegerwo muthigi uria uretio ni muigai wa Njoroge. Ucio mutumia. Ucio muthigi uretio ni muigai wa Njoroge wa kunegerwo mutumia ucio. Utare metugo omanyage muru uri hikitie mwariguo kumuhikia uri urenda mwariguo kumwenda aramwenda ni kumwenda aramwenda na ni uramenya onoka makura ni arata ni uramenya ni kuga atia ni arata ni kuga atia of course yes ugacoka ugatuika ati ona matahikanitie wambiria kumuhurira ukimwitaga maisani maisani wanaku angikihikio no konde na mwariguo okakwira uyu ni murata wakwa mangire manwa na njoki angire na ciru nginya matikaranagia mangire manwa na njoki ni ukumwitira ciru fatane agurane gwaku we maisani icio itikorire thi tuthiite wega tuthiite wega taki ucoke unjire Aisa no mwana aria maigua magita aria mahikitie airitwo makameta bypass mamugurire njoi aragwitira mwari uria munini utigane no cio mukuru utigane no cio mukuru
ucio wina kana wagirire kana thukuru aga muciru ni mwihorereri ona gucia no amoni by the way my son you just come nigetha wone by the way kuhenania ndirahena na ndwe mundu muge ni mugi gwetinda ningio kia ukimemerekia ati ni uroka na nie ona by the way ndigutigithania ndiragutigithania na Njoki no nie ngwendaga tu uke ukompie kore gwa tukijite no yo gukurumireire ati makinya maria mari mathoguo na maithe maria mari matene ni ma mutumia ndabataire kuhurira muthuri wa mwari ati muthuri boyfriend ya mwari ndi uri wona ihenya riri ritagwo ria kiria 10,000 rira rithiurukagirwo kiharo nduri wona namba imwe athiurukite uria rigitie maita meri aikarite thi ukona na mundu wanyu na ni wa bururi wanyu ni arateng'era uguo niguo thi hana riu nie nirio kiaro andu marikirie na maigara thi na maheo ona ni marite gurukozi wewe kiaro aya muleke itago oko wewe kiaro marite nginya gurukozi Devin Turibi. Negono wa kanana mwaka wa 2025 kuko vipi mambo iko namna gani ndirehoka na ngakira ati muthenya waku ni ukoretwo uri mwega ni utinditie wega ni ukoretwo na ihinda riega na ni ndagiuka nigetha tukorwo tukihumuka kwambiriria riu nginya ndagikira tukiugaga ni ya endwa eri magitonya mirigitini na ndikire wiki tu na mundu gwitwo DJJ 254 domwe na muthoni wa wanja DJJ yes wakirwa atia ni ndi na kauru turigaine off Friday yes turigaine off Friday neguo nie ngoretwo ro guku weekend ndakuiguite riu gukiuma Monday gukiambiria Monday ngoretwo ndi guku muthenya wa ira turari na DJ uria munene muno uria munini muno witaga uria munene muno uria munini muno ukimurora no akiita ni munene muno gwitwo DJ Giant yes turari nake guku ira na turagitwarithia wega na riu tugukirokanira muthenya ungi neguo na ngwendaga kwamba riri ona mbere ya tuthiite muno kuhena kindu gitagwo disclaimer tondu muthenya wa umuthi thimu yakwa ndiriragia na thayu kuma ndauma guku hwai kuma ndauma guku hwai ri ndigite na thayu niki kiuru ona ti kindu kiuru hatiri no ndu hitanite muthoni no arugame haha nanie njuge ati ni ndahurirwo thimu nyingi muthenya wa ira kuma ndauma haha no utuku wothe na muthenya wothe wa umuthi he tabarira turari nayo guku muthenya wa ira niguo na tabarira kindu ngunda kuga ni atiriri tabarira irari tabarira ndihire na murugamo ucio ti wakwa na ti murugamo wa Kameme tondu kuri andu maranjuria ciuria personal muno ciegi tabarira iyo na angi magathie ona mbere nginya kwenda guikia tugo tutagiriire in the line of duty merewe orari wira na hari ati this is a paid advertisement no nginya ikwo to ni ndihire wakiaga ndugugicokia mbeca na ndikiri ikoda koyana disclaimer yo tondu hecigo hihi ngikorwo irakihuthirirwo haha iraga guthie wega na mundu kana na andu matiganite especially aria tungiwa ni victims aringi gukorwo mundu ni akoretwo ete kuigwa mwiri wega ihinda iraya neguo ni ukuigwa mundu ucio na no gwicaka na mundu ngikorwo ari na thina wa mwiri aiguite undu akaigua ta ahutio na njira iria itagirire koguo ngwenda koyana disclaimer yo ni nyamukirite na ndumiriri kuma kuri arata ona andu njui na angi aingi itoi makinjira nduneka wega koguo ndimere iyo irari kindu gitagwo no hareta itanekira mbere this program is a paid advertisement yes koguo ndikwenda gutheria hau otherwise njitagwo kata atoka kuhumuka ni muthenya ungi mwega no ona tukiuga koguo ri he kaundu ningi ndona muthoni akirire kuria mitambo-ini akadia kana nya gutera tugathie guku
Muthoni umuthi tutie turaria nake ndamwona hingoro raingira haha no ni ndirona hake maitho ndwi no marathi makiuraga riu he kaundu ekirire kuria no we nake ni agugika gaka ni ekire wega to ni ekirite nyamu ile citagwo opening and closing quotes kamwaria wa thirikari augite atia wa bururi wa Kenya ndikwenda kuregana na ndeto eno ni tondu ndire na uma tondu ndo wanjuria kana ndari ho na no ndimucokeirie ndiari ho no Muthoni Kanyamũ gwikirite akauga atiriri mwaria wa thirikari ni augite atiri ni augire umuthite mweri 15 umuthi mweri 15 akandika government spokesman Isaac Mwaura akandika mweri 15 wa kanana 2025 akandika atiriri on May 2, 2021 leu agekira arama ile cia kugate ino ni direct speech ya kuma kwi mwaria wa thirikari koguo augire umuthi no akwaragia horo wa mweri 2 wa gatano 2021 yes auga we ni athiite ikenero athiite kwa Ngai ngoja we ni athiite kwa Ngai ni athiite kwa Ngai na akiuga oh my god amazing I used to pray and fast ni ahoyaga muno nake higa among other things gatagati-ini ka maundu mangi then one day I woke up in the morning naguo muthenya umwe agiukira rucini nikajipata niko mahali kwingine akikore kundu kungi it was beautiful with roads that look like they had life barabara ciako ciakitwo na thahabu mane twiragwo kirikaniro-ini tukerwo niguo barabara ciako ni cia thahabu cio nyumba ciana ta ciĩ muoyo houses here are built with dead materials but in heaven mako mazuri nigugire mako mazuri ati guku nyumba ciakagwo na mahiga na miti na ki indo iria nguo no ku ariri kwari na mawega let me tell you tigareke ngwire kuna colors hujawahi ona ulimwenguni tigari mara tuturatugaga a indigo a violet a purple na pink na black and white kwe marangi mangi mekwaka itutari tuona kuri mara mwawe ni onete akauga atiri na wale wako huko wako na mwili ambao haujatengenezwa na huu udongo andu aria meko ni tofauti na meguku titaithue Mwaura ni onete andu angi matahana taithue kani AstraZeneca acokire ri nangi agitwarire muthenya umwe athiite muthenya umwe katurikie beautiful aigua mandu aria mekuma matithondeketwo to uri ithuĩ twake mĩrĩ ĩno itũ ya ndoro ni andu athaka sitaki kuelezea zaidi lakini nikwenda kuelezera makiria no ningi it was an experience and my life has never been the same again. End of quote. Ni ukikomaga toro karitu wega piu he undu rotaga ukona karima no igwe auga atia auga ni arotaga ni akomaga no okirire kikore kundu kungi koguo athire toro agithie ku athire toro agiukirira ku ni kuonire nyumba itaingiaria na kwina andu athaka piu na kiona barabara ciakitwo na ngurudi na maundu mangi mega muno ku yagicoka acokire toro kana riu muthuri ucio waruirwo na jajo yo twahurirwo guku na tutimenyaga uria twacokire guthie ahuna guo bururi mugima yo kai fact cia ndo hiko irambiriria kuruta wira nigu akiro kiahituka undu tocio mundu mwaria wa thirikari
arutete ndumiriri teyo ri riu tutiramenya kana aririe mwaria wa thirikari kana tondu tataru gioka njarie undu wothe nguga haha ri ndingiuga ati ndietagwo Kata wa Kameme aca gugutuika ni Kameme ni Kata wa Kameme ugire na nikio giatuma nyambiririe na kuheana disclaimer ya muthenya wa ira njuge iyo irari tabarira ya kurihirwo riu mundu gwitwo maura kiria tondu ndigwiciria thirikari ya Kenya imurugamo wayo ni ucio ati yathiite kana ni gacagũrirwo maria ya thirikari yathiite kwa Ngai gacagũrirwo undu cio yathiite kwa Ngai na no igua nyumba kuu ihana ta ingiaria na geragera thahabu iguru na andu athaka taki na ndangiagitũrire aya andu aya onire ndoyona no ugikire ukiugia atere wagicoka na guku kiugia kigio giki twina kio guku bururi uyu kia uhoro wa economy na andu iri nawe kugirio kuingira kuria kiharo-ini kia mubira kuria Kasarani kuingira ira VIP agicokithia na niwe kundu kuge kwina andu athaka kwina barasi ya thahabu watiga ngeti ramanwo ni G4S na GSU uragerera mugeka iguru ukagirio kuingira no ngurudi-ini ni ngurudi-ini ni uretekerio na andu aria atheru nio maingagira twerirwo nio makona barabara icio aya ngene na guku ni mbutheri kwa mundu wa mucengi riu ndui no ukire ukiugia atiriri ugitware kuo riu gwitwara ukiuga ona ndikoingirira haha ikono wonio amba watwarwo kuu na wonio na no wathiite weri ngwiciria uhoro wigie religion no uhoro wa witikio ri andu ni marathaka naguo na ni mathakite naguo na ikiro ingiro irathikirite especially mundu ta Mwaura ari mwaria wa thirikari niguo tondu ciugo ta icio gukorwo ati ni aroka akarugama either ciugire ciri cia kuhituka egite-ini kiu egikiro-ini kiu giake ri ngwiciria he maundu mamwe abataire gukorwo akihuthahuthia kidogo tondu gikiro giake tigia kuga ndeto ta icio tigia guka tuhumuke ate kunyihia hwai kunyihia ndagitituro giake tigia kunyihia hwai arauga murugamo wa bururi uyu kuringana na utongoria wagu na thirikari iria iratha bururi uyu koguo ngeruta ciugo ta icio ri tukwambiria kumudauti kana araria ari gikiro-ini giake we personal kana gia thirikari na ndakwira ndi hari karaini kanini muno ni karurigi gaceke muno kare kangitigithukania Mwaura wa Ruiru na Mwaura mwaria wa thirikari koguo ni tukwenda no tuthiaga kuona wa Ruiru tuhiaga kuona wa Ruiru ni twakimuonia riria ari mumbunge kuu no riu tondu riu agicagurwo ri mwaria wa thirikari ri ngwiciria tu maundu tungi mundu ni akiraga ugoka ukauga ugacoka ukauga riuma itheru tondu riu maundu maya wambiriria kuigua thirikari iratutwara mwena ucio ri wagitikia ati mathiaga iguru magacoka atingĩkorwo ngĩrĩka wega no tũmwethe tũmũikarie thĩ agĩtũtarĩrie rĩu wega kana akĩhostwo nĩ ũrĩa nĩ team master ĩyo nĩ team master njorua yakwa Nĩgũtwa njorua ya kothi kana njorua ya hau ti njorua ya kothi rĩu ndangĩũka rĩ njorua ya kothi toyo ti kothi ĩyo takĩrĩ kothi turi na nĩgũtirĩ mũndũ ũngĩ wathiĩ agacoka agatwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ arĩa mokaga mathiaga maugaga anga ndĩrathiĩte anga nĩ ngũthiĩ anga nĩ ngeka atĩa anga thĩ nĩ gũthira anga rĩu ũyũ arauga nĩ athire we na agĩcoka na kĩrĩa onire ona arĩa aingĩ maigaga atĩ ngũkinyĩte ngĩti-inĩ yahingwo ndacoka kana nyuma kĩroto-inĩ arauga nĩ kũhoya hoire mũno na kwĩhinga kũnene mũno nginya agĩtwarwo kuo akĩonio kũhana ũũ mundu ucio ndakibataire gukorwo atũikarie thĩ wega atwĩre mĩthiĩre ya nĩgetha mũndũ akaingĩra bũrũri ũcio nĩgetha abataire gwĩka atĩa na atĩa ũngĩ tiga marĩa tũreka kana ĩngĩ atĩrĩrĩ nĩahingũra kanitha akĩhunjĩria andũ rĩu kiugo kĩega nĩguo tũgagĩthiĩ kũu tũgathiĩ ithuothe ĩni tondũ ndigwĩciria no akĩenda gũkorwo kũu atarĩ no korwo agĩthiĩ akĩone andũ akwaragĩria kũu. Thank you so much, DJJ. Kigongo marauga atia kigongo matire na uru maugite na mangi to hena gituruo makuigeire kana ndere giconie gatumo kuma kigongo magakwira ni tukuiguite gwa Kameme na athuri othe maikara thi marora
Nĩ ndĩrona makĩnjũthio ũguo na makona kamũndũ gaka tũngĩkaheo ndũrĩ no geke ũndũ. Nĩ gakoragwo ĩ kwega mũno rĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ nĩ watũmĩrwo delegation na ndĩrekoragwo ĩtũmĩtwo kaingĩ nĩ athuri arĩa atatũ makiraga makona matirega gũkũrĩa kanyamũ makaiga magoka magakwĩra atĩ kwĩ handũ tũrahurũkĩte mũcemanio ũrarĩ na andũ aingĩ handũ tũretĩtwo nĩ mũtongoria fulani na ona nĩ makũmũgweta rĩtwa na makauga atĩ na nĩ tondũ nĩ marakirire marona mũndũ ũcio kuma rĩrĩa mamũcagũrire nĩ monire ndamahingĩirie maũndũ marĩa mothe ameriire rĩu nĩ marorete harĩ itũra makarora mũndũ ũrĩa tu mangĩhokera na gĩcigo kĩao kana gũthiĩ kũmarũgamĩrĩra kũrĩa either nĩ kwa county assembly kana nĩ MP tũkona mwanake wa ng'ania nĩwe tũngĩenda atuĩke tũrona arĩ suitable na tũkauga ithuĩ tũtirenda kũrora kĩrĩa enakĩo mbeca ona no tũhũthĩre indo citũ ũtigane twa gũikarĩria gĩtĩ kĩu tondũ nĩ twarĩtie ona ng'ania rĩu makagweta mũndũ wĩtũ indo twake gĩcagi kĩu ona ng'ania akagweta ahũria biacara arĩa makũrĩa icagi-inĩ konta icagi-inĩ arĩa makĩũĩkaine wega nĩ twarĩtie na othe maraugire ũrĩ ũguo twarie na tondũ tũmahete kĩoneki gĩkĩ tũraugĩte tũkwamba gũkũiga wĩ nduma-inĩ we tũtiendaga wambio menye nginya tũruge ũndũ ũyũ ũhĩe nginya ũndũ tũruge ũhĩe nĩgetha tũgĩũka kũrĩ we rĩ ndũgoke ũĩ atĩ ũrathiĩ ũkũhe kana nĩ kũheneka ũkũheneka o torĩa kana nĩ ũgũka gũtwĩrĩra maũndũ o torĩa ũyũ wĩho atwĩrire tondũ niĩ ndarĩ chief campaigner wake niĩ andigagĩra ciringi mirioni ĩmwe ũguo thiĩ neane no ngĩinũka gwakwa ndingĩinũka na ndururu neanĩte ciothe nginya ngaruta ciakwa ndamĩkaga ciothe nĩ ciathiĩ harĩa cibatiĩ nginya ciakwa ngaheana na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndanjoyagĩra thimũ ngeretie kũmwetha nginya harĩ PA wake PA wake aranjĩrire o ndamũhũrĩra nake anjareke ngũhũrĩre twĩ handũ mũcemanio na mũnene koguo nĩkĩo ithuĩ ndĩrakire nĩ ũndũ wa marũrũ macio tũrauga nĩwe tũkwenda gũikarĩria gĩtĩ kĩu na tũgũtigĩrĩra nĩ waingĩra na ta rĩu ngurubu ciothe cia atumia nĩ tũmaiguithĩtie nĩ metĩkĩranĩtie ona ciarĩrĩ tuma tũke nake nĩ harĩa ũmũthĩ magũcemanagia na agenda ĩmwe nĩwe agenda ĩmwe ya mũcemanio ũrĩa menaguo ũmũthĩ nĩwe na nĩwe ciarĩ wa constituency ng'ima wa ikundi cia atumia koguo we rĩu ndũmĩrĩrio nĩyo tũgũkĩte na reke ngwĩre makiuma hau rĩndĩ aratamana manakorwo ũguo no nginya mokĩrie aigua na tũtingĩ ũkarĩkia na kiugo tũu tũmarĩkagia na kuga atĩrĩrĩ ũgũkĩenda atĩa rĩu ona matikũmũmuramuraga mũthenya ũcio aca rĩu matigaga magwĩkĩra mbũgĩ mũtwe magwĩkĩra matũhũhũ rĩu macio moka ma covid matũhũhũ macio especially ũngĩcoka ũkorwo he handũ ũranyitĩte tũbeca na ndũratũbangĩire wega na ũcoke ũkorwo wĩ mũndũ tahoyaga mũno na mũtumia waku mũtikaranagia thĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa upcoming rĩu wambagĩrĩria kuona we wambĩrĩria gwĩtwo mũhecimiwa no kona nĩma akana nĩma tondũ rĩu nginya mũndũ wothe arakũhũrĩra tondũ andũ acio no marĩcoka maume na rĩu rĩngĩ magũgĩũkĩte gwaku rĩngĩ ũgĩikara na gũkũ Nairobi kana magũkĩte haku wĩra-inĩ harĩa ũkĩrutagĩra kana mũcemanirie handũ mũkawa-inĩ rĩu ndũyũ hetwo ndeto ta icio mũti mũndũ ũngĩũka ona ũkorirwo nayo toĩ Ngai atĩ ũtuĩke atĩ andũ moka makũhe ndeto icio nĩ athuri akwanyu gĩcagi kũrĩa waciarĩirwo kũrĩa ũkũrĩire rĩngĩ ũgĩkiuma na kũu gĩũka ũkĩambĩrĩria biacara na gũkũ kana ũkĩhingũra wĩra na gũkũ kana kambuni na gũkũ ĩgĩtuĩka successful koguo nĩ makuonaga icagi maita rĩrĩa ũthiĩte nĩ magwĩtaga rĩngĩ tũharambĩ na kũu twa kanitha twa thukuru na makona mũrutĩre waku nawe tondũ nĩ wendaga gũteithia kwanyu kũrĩa umĩte no ũkorirwo ũtarĩ mũhoi Ngai ũkorwo atĩ thutha wa gũkũhe ndũmĩrĩri ta ĩyo atĩ gĩikaro kĩrĩa mũikarĩte tondũ rĩngĩ nĩ setting ya mũkawa atĩ ndũkũrĩha mbirũ nĩ ũkũrĩha
maugaga we Kinyanjui niwe tukugite we Kabiru gaka nigetha kauga hihi gaka nä ngå rä ha må kiuma hau rä u tondå magåkwä ra mwecimu wa ithuä nä twakena na nä tå kenete tondå ndå mä rä rio ä tå giä te itå ra rä rä a ritå na ithuä tå renda gå tuä ka ambassadors aku ega a ground na we gå tirä wä ra må nene we å rä rutaga Asa. We ona o rä orekaga ti atä nä å gå tiga gwä ka ndå rabatara atä gå ka atä ground tha ici gä thurano 2027 ground nä ithuä twä nayo anake a nduthi ndä merä te wega mebange na nä manyitanire makä ambä rä ria ikundi ciao ikundi icio ciothe thiä te ngari na chairman wao na chairman na secretary wao na treasurer wao twä haha å guo ithuothe tå iguanä ire wondi yo yothe rĩ nĩ tũmĩhũrĩte tũkamĩkava tondũ kĩrĩ na andũ a nduthi rĩ wĩna atumia rĩ kwanja atumia mangĩkwenda nĩ ũguo ĩngiugĩrwo mbu nĩ atumia nĩ aka rĩu no wona rĩu othe me mwena waku marakugĩra nĩ ngemi marakugĩra athuri nao rĩ ndũndigĩre athuri nĩ athuri hau ũcio nĩ wĩra wakwa ndiera wandigĩra athuri na mũthuri ũyũ aumĩte kũrĩa rũgongo rũrĩa nĩguo ũyũ nĩ wa itherero nake aumĩte itherero koguo area yothe nĩ hũre wega na wĩka wĩra kana tũrakũhe rĩngĩ kana nĩ kĩa MP wĩka wĩra kana tũrakũhe rĩ mũmbunge ũyũ wĩkuo ũyũ rĩu mũndũ ũyũ na mũndũ mũru tondũ nginya mbeca kwa ndaririkana iria ciũrĩire ku nĩ mbeca nyingĩ nona nĩ wa rũgongo rũrĩa na nginya nĩ kũratuĩkire wega andũ othe maraiguanĩire to rũgongo rũrĩa rĩrĩ rĩrutaga atongoria ona gũkũ kĩanda ona ithuĩ tũbataire kũruta mũtongoria tondũ menye ũrĩa warĩ ho arĩ wa rũgongo rũu ũyũ nake nĩ wa rũgongo rũu kaĩ ithuĩ twagĩtuĩkire kĩ na nĩkĩo tũragwĩciria nĩkĩo tũraikarire thĩ andũ marauga rĩu ũtongoria ume rũgongo ũke mwena ũyũ ũke kĩanda ngwĩre akambĩrĩria kũririkana he kanyamũ ndendeirio kũrĩa Joska nĩ Top Gear kau ndendeirio 300,000 na he mũndũ ũranjũragia na 1.2 haya 1.2 icio nĩ ikũhũra wikendi 2-3 mweri ũmwe ngurubu icio cia atumia ndĩmagũrĩre macuka macuka maprintwo rĩtwa mbica yakwa na rĩtwa akwĩra ũngĩkorwo andũ ũcio twa nduthi makĩhiũka ũguo na nduthi ngonekaga andũ a nduthi nao ndĩmagũrĩre reflector na harĩ ũndũ ũngĩ anake marenda mũno no ciamani ũrĩa wĩ harĩa ũraria ũhoro wĩgiĩ mĩbira rĩ nona mĩbira mĩbira nĩ mĩega mũno wambĩrĩrie hĩtahĩtano ya mĩbira nyamũ ici ciĩtagwo tournament o wondi rĩ gĩkombe gĩkĩ maheagwo rĩ ti kĩa goro kĩa 2,000 ũmagũrĩre mĩbira ũmagũrĩre t-shirt kiti ĩmwe nĩ ta 1,000 koguo kuona 1.2 cia Joska rĩ no wambe unengere thondekere atumia macuka ũgũre t-shirt cia ahũria mĩbira na ikombe na mĩbira na reflector cia nduthi 1.2 no akava wodi constituency koguo othe no arahunjia constituency ikiwa ngwĩre oi walikinya mũici no marĩkũhũrĩra thimũ ũkora nĩmakinyire nongia marĩkũhũrĩra nĩtũkĩrĩ mwecimua nĩtwakena tondũ okorwo he kĩndũ gĩtũgiĩte hakiri nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ĩno kĩrĩa yakuma nakũ aca ĩno yakuma ground ti atĩ tũrakomire tũrarota nĩ ũndũ tũrona no nginya ũkinyanĩre na ndĩ hau thĩinĩ niĩ ndirũaga mbara cia kũhotwo na noguo nderirio no ũyũ wĩho mũũrie angĩkorwo nĩ mwaragia nake njũĩ nĩ mwaragia ũmũũrie no wamũigĩrĩire gĩtĩ kĩu arĩ no atũmire aingĩre no ndamũikarĩirie ndamũnyitie ũguo ngĩmũikarĩria hau ngĩmwĩra gĩkĩ nĩ gĩaku nĩkũhanire ũguo twakwĩra ithuĩ tũtirenda mbeca ciaku we wĩbange ũke ground weekend twambe tũkũnanie na atongoria arĩa me gũkũ ground ĩyo gũthiĩ ũguo rita rĩmwe ũguo kĩa Joska nĩ gĩathiĩ ka Joska rĩ
Wamaje zuko karirikana akadina kage kamuru. Wakire kiake wenda ithio thika hau thika tauni na wagurite tene. Ukaigua ni kare no kaume milioni 6. Gakamenya kau no ndikaneane na tondu guti undu ndirabangite gugeka ri ndienda ugaka David tondu ti na mbia icio ri reke ndikoe milioni 6 itingiaga kurika ukarikia 2025 githoro kia 2027 2025 mweri wa 11 ri milioni 6 ni thiru nduri kindu nginyita wendia na githiro na gitigitie mwaka mugima na bakuhenia atiriri ndaingira hau ngakigora tungi tatu hena tungi tatu ingigura siasa inda riu niretigetie hane aberie kuigua nginya arata aku magigwita ndina ka function ndina kumoderia akioneki kira ndina kio ya guthie kurugama kuria gwitu MP ndukanjite yorogame baba tutikogwa nawe. Asante sana.